Itũũra-inĩ rĩa Mũthigi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, bamĩrĩ ya Kamau Gĩthua makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kĩeha kuona mwana wao Princess Tabby Kamau arĩ o mũciĩ rĩrĩa aruna ake marathiĩ na mbere na mathomo. Tabby ekire kĩgeranio kĩa Grade 9 mwaka mũhĩtũku thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagio na akĩgwatĩra points 54 agĩtwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũmbi no kumana na wagi wa mbeca arĩ o mũciĩ. Ta mũtumia othe no ani understand na one wĩna mũthuri mũrwaru nyũmba no nĩ mwana nĩ ahĩtũkire ndũrĩ na atĩa nĩ wacũthĩrĩirio kũrĩa kũnyua ndawa cia mũthuri ũyũ gũthiĩ thibitarĩ nĩguo athiaga dialysis Tuesday na Friday nyamwe nĩ gũkinyagwo na icio cia dialysis ikaga. Rĩu mwana ũyũ ngĩrora jitihada ciake tondũ mwana ũyũ nĩ arerutanĩirie biũ na nginya one cukuru Grade 9 aranjĩraga akoragwo arĩ peer teacher wa literature. Endaga gũtuĩka mwarimũ wa literature na ngĩrora rĩu agĩkinya gũkorwo nĩ tũraga mbia cia kũmũtwara cukuru nĩ ũndũ ũrahutia ngoro yakwa biũ na ngahinyĩrĩrĩka. Rĩrĩa ndĩrona kĩroto gĩake nĩ kũrĩra kĩrorĩra thĩ. Tabby agatũtarĩria ruo rũrĩa akoretwo naruo kuona aciari ake matirĩ na ũhoti o mũthenya agĩtinda na maithori. Ithe Dancos Kamau Gĩthua ũrĩa ũkoretwo na wathe hamwe na mũrimũ wa higo aihũrĩtwo nĩ kĩeha agatarĩria ũrĩa aremetwo gũtwara mũirĩtu wake thukuru ona thengia wa gũkorwo erutanĩirie mathomo-inĩ make na akahĩtũka. Thĩna mũnene nĩ atĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara na kĩo njikarĩte nake gũkũ mũciĩ oro ũguo itarĩ na mwĩhoko na itarĩ na ũndũ atĩ njĩrĩgĩrĩire tondũ wa mbere nginya kumagara ndingĩhota kumagara atĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ gũcaria. Rĩu tũikarĩte oro ũguo tũtarĩ mbere kana thutha na rĩu nĩkĩo ndĩrahoya ndĩnyihĩtie harĩ mũndũ wothe Ngai angĩhutia na mũteithie aigue tu no anyitĩrĩre kairĩtu gaka niĩ no njigue ngoro yakwa yake na tondũ ndĩraikara na kĩeha ngoria mwana ũyũ na nĩ ekĩte wega agũcoka orĩre thĩ oro ũguo nake we mwenyewe aratinda na maithori ehingĩrĩte nyũmba akĩũria tũgwĩka atĩa. Rĩu mwĩhoko wa gĩthomo gĩa Tabby aũhocetie harĩ andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie nĩguo aingĩre thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũmbi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambũi wa Ndirangũ.